Riri bara gatagati ga bũrũri wa Iran na mabũrũri ma Amerika na Israel irorete kũnina thikũ 20 nĩ kwanjĩtie kũgĩa na ũnyihu wa maguta na gas mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ thutha wa thũgũrĩ ya maguta gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz kũhĩngwo. Bũrũri wa Iran ugĩte ndũgwĩtĩkĩria meri cia maguta gũkĩrania hau, rĩrĩ naguo bũrũri wa Amerika ugĩte nĩ ũkũgitĩra meri cia maguta iria irakĩrania. Ngucanio ĩno nĩ ĩtũmĩte thũgũrĩ ya maguta na gas ĩikũrũke, na mabũrũri mamwe nĩ manjĩtie kwĩbanga magĩkũĩra kwaya gũkorwo na ũnyihu wa maguta rĩrĩ thogora wamo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũkoretwo ũkĩambatĩra. Thirikari ya bũrũri wa Tanzania kwa mũhiano nĩ yanjĩtie gwaka matangi manene ma kũiga maguta nĩguo bũrũri ũcio ndũkahatĩrĩrio nĩ ũnyihu wa maguta bara ya Iran ĩngĩthiĩ na mbere. Kwa Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa 13% mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz, ũguo rĩrĩa kĩahingwo kumana na gĩtũmi oro gĩothe mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ mahutagio. Lakini tumwombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed nake nĩorĩtie iganda ceceni cia maguta na mũingĩ wa bũrũri ũcio ũnyihie mahũthĩro ma maguta tondũ gũtiramenyeka rĩrĩa bara ya Iran ĩgathira. Bũrũri wa Ethiopia ndũrĩ gĩcukĩro kĩa meri, ũguo maguta marĩa mahũthĩkaga bũrũri ũcio maingĩraga kũhĩtũkĩra bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio. Mũingĩ wa bũrũri wa India naguo nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ya gũtetia ũnyihu wa gas ya kũruga na gũcinĩrĩra iganda-inĩ itiganĩte. Bũrũri ũcio wa India ũrĩa andũ bilioni 1.4 na rĩu andũ aingĩ nĩ manjĩtie kũhũthĩra ngũ kũruga kumana na ũnyihu wa gas. Gas ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ wa India yumaga mabũrũri-inĩ matiganĩte, mamwe mamo arĩ Saudi Arabia, Iraq na Qatar, na tondũ marĩ hakuhĩ na bũrũri wa Iran kũrĩa kũrĩ na mbara, thũgũrĩ ya gas na maguta nĩ ĩhĩngĩtwo na gũtũma kũgĩe na ũnyihu. Mũingĩ wa Thailand naguo nĩ ũrĩtio ũnyihie wĩkĩri wa nguo iria ihũragwo bathi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Athomi a mohoro bũrũri-inĩ ũcio na aruti wĩra a thirikari nĩ morĩtio matige gwĩkĩra thuti na nguo ingĩ iria ihũragwo bathi. Makĩria ya ũguo, mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũrĩtio ũnyihie macini cia nyũmba iria irehaga heho kana ũrugarĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi augĩte thirikari nĩ ĩhagĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta. Thogora wa maguta mweri ũyũ ndũnongerereka ũkĩringithania na mweri mũhĩtũku, mũingĩ ũgĩeterera kuona kana thogora ũcio nĩ ũgũcenjia mweri twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.